Tho cia mwanya muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Bernice Saroni ni atiga andu megegeire guku nenda-ini thutha wake gutharikira Karen Nyamu uria kuratuika akoretwo agicheat Samido na mundurume mukarenjini. Bernice Saroni kuhitukira nenda ciake cia ukinyaniria akorwo akiuga ati kuri na pseudo account ikoretwo ikimuruma na makiria kuruma ciana ciake na iria cia Eddie. Account arauga ara suspect irakorwo ikihandle ni Karen Nyamu na ĩno nĩyo video ĩrĩa Bernice Saroni agĩkorwo akĩrekereria kũrĩa agĩkorwo akiumũkania ndeto ciothe ciĩgiĩ Karen Nyamu na marĩa magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere gatagatĩ wake Eddie na Samido igũrũ rĩgiĩ Karen Nyamu kũingĩrĩra mũtũrĩre ũyũ. Nimekwambia wacha kushinda ukinikomentia ukinitukana. The first time umetukania watoto na Edith, watoto wetu wanalishwa na government, wanakula government benefits. Mimi na wewe, nani anakula benefits za government, Si wewe ndio unaishi na benefits za government? Mbaya kupeleka watoto vacation, it's all up under government benefits, As we work. Number two, ati lakini unakaa tu kucheat. Madam, umesahau tu juzi Samido akikuembarrass that ulimcheat, eh? Umeenda kwa wakali saa hizi, Not all women have unsatisfied spirit like you, Na si mama wote hawana morals kama wewe, eh? Kulala na mabwana za watu, no. As we were brought up nicely, we were brought up and we were taught how to respect marriage, huh? We were taught how to respect marriage institution. Tulifundishwa hata ukiapproach ukatwe na bwana ya mtu, how good he is, how to say no and how to walk away, because the Bible says only death comes between two people. So mi sizitaka kukuwa death niingililie two people. So heal, accept that Edith has won and she's happy. Unaona? Sasa weenda kwa wakali sasa. Enda kwa sasa huko huko ukadestroy huko. Alafu we thought you have so much money. Unaenda kwa foundation, unaenda unapeana 100,000. That's 650. An occasion that you are not even invited because you cheated. Eh? Ulienda ukajiforce. Alafu unaenda na senators, unaenda kusema ati eh, at least these people now they know you. Who doesn't know Samido? Hmm? Yani you always want to make yourself that, You are the one who introduce people to everything. Samido gave you fame. Unaona? So wachanga kufanya ati like people to see ati wewe ndio umeweka Samido. Actually show mbili za Samido zimekupea salary yako. So madam, let's not go deep on each other. Respect me. Stay on your boundaries. Okay?